Niĩ kũringana na ũrĩa ndĩramuona mũndũ ũyũ rĩ, nanga tarĩ kũrehwo ararehirwo hau, tondũ thaa iria niĩ ndĩmuonire, ndĩmuonire kĩroko tene mũno, tondũ niĩ thinacara nĩ ngũkinyĩte. Na thaa icio ngũkinyĩte ngĩhetũka haha nĩ ndĩmuonire, no ndeciria niĩ nĩ gũkoma akomete, ndigwĩciragia nĩ gũkua akuĩte. No warora ũkona mũndũ ũcio nĩ mũhũre, na kũringana na ũrĩa aikarĩte thaa ici nĩ aronania tarĩ mũndũ ũrohetwo moko. Maybe nĩ kũhũrwo arahũrĩtwo, aracoka aroka aratigwo, aratigwo hau. Okay, tumetoka, mimi ninafanya kazi ya collection ya takataka. Tumetolewa pale tukafika mahali hapa. Wakati tumefika hapa, tumeikuta body fulani imelala hapa hivi. Mimi kama Gen Z, kwamba inaniuma kwamba kusikia kama mtu amekuja kutupwa design ya kutupwa kando ya polisi, na inakuwa mshangao sana. Hiyo kifo yenye huyo jamaa amekufa ni kifo cha uchungu sana.